Oriri kamiti ya mwanya iria yathugunditwo ni president guthurima ciĩgiĩ mathomo na makiria CBC yetereirwo kuneana riboti ya thia iria ikaheana mwerekera wa mathomo ukinyaniria wa mathomo ma junior secondary no uthiĩte na mbere na kũgĩa ihĩngĩca na kumana na ihĩngĩca ici ta mabuku gũkorwo matirĩ marakinyĩra thukuru ciothe unyihu wa arutani gatagatĩ ka mangĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anyiti itemi gĩthomo-inĩ kũria thirikari kuheana mwerekero ũrĩ na ũtheri wĩgiĩ mũtaratara mũkinyanĩru wa mathomo. Bishop Julius Wanyoike wa Diocese ya kanitha wa ACK mwena wa Thika nĩ orotete thirikari nĩ ũndũ wa ihĩngĩca ici. Na nĩ ihoya ritũ atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩheanaga mwerekera ũrĩ na waragania igũrũ rĩa gĩthomo kĩa junior secondary school nĩgetha arutani aitũ na boards iria tũthondekete matikagie kuona ta hena handũ hena kamweke ga kwaga gũkorwo matekũmenya nĩ atĩa kurendekana. Wanyoike ũrĩa ũraragia hĩndĩ ya kũrugũria irathi njerũ cia junior secondary thukuru-inĩ wa ACK Thika Memorial Church School nĩ orĩtie thirikari kũmanyihĩria magoti nĩguo mahote gwaka irathi nyingĩ na kũnyihia mũhatĩkano mathukuru-inĩ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Peterson Gichuki Maina akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri mũnene wa mathukuru mothe. Koguo nĩ mweke mwega wa kanitha kuoneka nĩ ũnyitanagĩra na thirikari na ndĩna gũcokeria ngatho athuri a kanitha na kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ gĩa cukuru ya Memorial nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoya ũritũ na itua rĩa gũtwarithia gĩthomo na mbere torĩa thirikari ĩrenda. Twakĩte na ciringi mirioni 83 mbeca icio irĩ rũni rwa kũheo nĩ bengi na tũkĩaria ũhoro wa kũheo rũni nĩ bengi na thirikari no nyende kũria thirikari ĩgĩe na mũbango wa gũteithĩrĩria private sector. Ihinda-inĩ o rĩu aciari na arũgamĩrĩri a mathukuru nĩ morĩtio mekĩrĩre gũthomithia arutwo mĩtugo mĩega na kũrora mĩthiĩre yao nĩguo kũhĩtana na maũndũ matagĩrĩire mathukuru-inĩ ta ndũgũ cia hũra ũmwe iria ikoretwo igĩkũmithio na njĩra nene. Wĩra ũmwe wa kanitha nĩ kũgeria gũthomithia ciana na gũcicokia Biblia-inĩ nĩgetha mahote gũkũrana ũru na wega na nĩgetha ciana ciambĩrĩrie gwĩtigĩra gwĩka mĩtugo ĩyo ĩtagĩrĩire nĩgetha ituĩke responsible people. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.